Angĩkorwo nĩwe ũgakorwo na kĩrĩma, akamera andũ aitũ nĩ mũĩ andũ aya angĩhũrwo nĩo makagĩrĩria ngũ. Na tondũ nĩ ũĩ andũ mokĩra na matũkũya ũrĩa mekaga, tondũ nĩ tuonire ũrĩa mekire ambunge a Jubilee, nĩ ũkona ũrĩa gagatemanwo. Rĩu onao nĩ moĩ haha Ti hanyoko. Ũyũ mũndũ reke tũmũtobokererie, tondũ twaga kũmũtobokereria ũmũthĩ, rũciũ nĩ tũgeka atĩa? Nĩ ithuĩ Rũciũ nĩ gũgathũka. Koguo nĩkĩo njugire to a large extent tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kwaga gũthaka mathabu make mega ma gĩũteti, na handũ haha mehĩngĩcire o rĩrĩa mathondekaga thirikari, tondũ matiathondekire kĩama kĩao kĩrĩa we angĩatuĩkire nĩwe mũnene wakĩo. Na nĩ kũrĩ indo Mũheci nĩoĩ maciĩtaga party positions, atĩ party position ĩngĩkorwo nĩ ĩno wĩ kũregana na kĩama, kwĩna disciplinary measures cigwetereire. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo twĩna kĩama gitũ kĩna mbunge, ta rĩu Mount Kenya ĩna elected members of parliament and senate mĩrongo 87%, I mean 87, ũngĩgĩa kĩama kĩna andũ 87 gĩcoke na kũu nja gĩthiĩ gĩethe angĩ kĩongerere maihũre maihũre ona 100 rĩ, kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa kĩama kĩa ODM kĩna mbunge 87, right? Ũngĩtara mbunge arĩa macagũrĩtwo kuma Mount Kenya othe nĩ ambunge ta 72, nĩguo around 72 MPs rĩ, nĩwona nĩ kĩama kĩngĩkorwo gĩ kĩnene mũno korwo mena kĩama kĩao, right? Na kĩrabataraga 3 114. Ũguo nĩ kuga kĩama kĩu kĩretha andũ 245 only gĩthiĩ kĩrũgamie process ĩno. But now here we are, no tũthomire lessons. Unfortunately, lessons ingĩ nĩ so expensive tondũ tũcithomaga nawe ũngĩkorwo nĩ ũrathoma na rĩaku, chances are wathiĩ ũguo ndũgũcoka rĩngĩ oh, correct your mistakes. But angĩkorwo igoti nĩ rĩkũhe deputy president chance ya gũ correct mistake yake, kĩndũ kĩrĩa tũngĩmũhoya nĩ atĩ igoti rĩngĩmũhonokia kana senate ĩmũhonokie, tũngĩmũhoya itua rĩa mbere ambe iguithanie na mbunge othe a Mount Kenya, ete atongoria makanitha, Regardless na mũrũgamo wa ete mũndũ arĩ. Atongoria athuri a kĩama, atongoria atumia, njĩra iria ciothe kũhũthĩra kwa bata ona athiĩ agethe former president Uhuru wa Kenyatta, no maikare thĩ mena mbunge ya Mount Kenya na merane bara horohio kĩrĩa ndarĩire kĩanyu reke ndĩhe, reke tũtume ndũgũ, twambe tũgĩe thayũ. Number two, eiguithanie na mũnene wake President William Ruto, tondũ you can only, as a deputy president, no ũhotire gũ serve by the mercies of the president, tondũ the president nĩwe mwene all the executive powers. Mũtangĩiguithania no uge ndũgũ serve under him. Yes. Mheshimiwa, hena mĩario ya gwetwo nĩ Kimani tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ũhoro wĩgiĩ broad based nĩ ĩroneka gũkorwo ĩkĩnyita itemi inene mũno makĩria, na harĩa tũkugĩte he handũ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ party resolutions kana ũhoro wĩgiĩ dispute resolutions, but mũndũ ũrainũkia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ aroneka tarĩ mũtuse, ti mũndũ wa UDA. Then nĩ ũkuona tarĩ Raila ũrainũkia mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kana nĩ Ruto? Kimani, this is not a very delicate matter to know where it is coming from. Tondũ mwaki rĩ, no nginya ũrore ũrie onakorwo ndogo ũramĩona ĩgĩthiĩ na rũhuho ĩrorete na kũna harĩa roima rĩ, source is why is very important. Mũtagwo Mutuse nĩ messenger, otherwise ona tiga ngwĩciria factor ya mbere ya gũtũma considerwo nĩ tondũ ndakĩrĩ na thakame ya Mount Kenya, tondũ hihi mũndũ ũrĩa ũngĩ arakorirwo anyitĩte itemi rĩrĩ e wa kĩrĩma angĩronekire e Judas wa biũ. Rĩu kũkĩanĩka biũ na njuge nĩ atĩ namba 2, quality ya gũtũma aconsider gũkorwo nĩwe mover nĩ mũndũ ũra understand watho. Of course he is a lawyer by profession. Na ũngĩnjũria kana nĩ Raila ũraingata Gachagua rĩ, Raila nĩ part and parcel ya kũingata Gachagua, tondũ William we wiki ndararĩ na ũhoti wa kũingata Gachagua kĩnamba. Koguo korwo Raila nĩ ara ona nĩ arang'athirie kũingata Gachagua rĩ, Tiga gũka broad based, tondũ broad based nĩ agĩũkire, no korwo ndanaingĩra box ya gwĩtĩkĩra kũhamũrithia Gachagua, ndangĩathiĩ. Koguo Raila nĩ aratuire cira. Ithe mũtia ona nĩ mũtianjĩrire kĩrĩma ndaremwo nĩ kũhaica o kau mwathimĩire nako gakombe rĩ, no ko ndamũcokeria na Nako. We Gachagua, githĩ tiwe wanyingatire kĩrĩma na nĩ harĩa ndakĩonera hau kuoera njũgũma? Nĩgũkweheria. Na nĩ ngũkũringa yakĩo. Yakĩo. O ya kĩongo. No ndĩreciria korwo Raila Odinga nĩ arakorirwo agĩikia maitho haraiharaihu, tiga hihi akorirwo nĩ akoretwo hihi eiguĩte atĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo akĩhota gũcoka gũcaria gĩtĩ rĩngĩ kĩa president nĩ hĩtũke nĩ mahinda, kũringana hihi na umri agĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mweke wa gũthondeka ndũgũ na kĩrĩma afresh ararĩ Raila. I agree. Tondũ korwo Raila nĩ araregire gũtuĩka ũmwe wa kũnyita itemi rĩa kũraga Gachagua, angĩatigara ehiro kĩrĩma-inĩ na kũrĩa tũrorete, hihi ũthũ ũrĩa ũkoretwo wĩho wake na kĩrĩma ũngĩakorwo wa narũ, tondũ nĩ mangĩona Raila ona another picture ahana savior kana rescuer thĩinĩ wa mbara ĩno. No rĩu ngwĩciria mũcumarĩ ũcio ya nĩ era kĩrĩma kwa heri, koguo iona Nĩ atuĩte matua. Nĩ atuĩte matua macio. Na njoke njuge nake William, onake ta mũthamaki, kũringana na ndũgũ yake na andũ aya a gĩtarũ gĩkĩ na ũrĩa mamũiyũkirie na makĩmũnyitĩrĩra, na rĩrĩa ndakũrina somewhere akĩrĩrĩra ciande-inĩ ciao, onake mũndũ no akinyaga handũ agĩcokia kamũcemanio kanini. Kamũcemanio kau no angĩreĩtire, ona hihi kwĩna mathũngũya manene na haro ciĩ nene. O ta ũrĩa njugire, ahũthĩre ka mechanism kamwe ka gũtũma andũ mamenye kwĩna haro, na akiuge, "Niĩ nĩ ndamũhe one more chance, akĩrema rĩ, mũkĩnjĩtĩkĩrie tuoe ikinya rĩa watho rĩrĩa rĩagĩrĩire." Rĩagĩrĩire. Rĩagĩrĩire njĩra ĩyo, ĩ tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũkona rĩu nĩ twakinya handũ twakĩhana ta twĩkwo principal na watho ndũretĩkĩria. Koguo ũngĩigua ta watuĩka threatened, no ihinda rĩu rĩrarĩ ho. Njuge atĩ onake no aratuĩkire onake ũmwe wa gũkorwo atĩ nĩ aratuire cira atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ wa gwetereria, nĩ gũgũtha iteke rĩmwe. Ngwehere. Umĩrie nĩgetha rĩrĩ wehere kĩharo gĩkĩ, tondũ ndĩrona we ndagũthima rĩ, karĩ gaka gakwa gataraca ga 27 gaka nĩ ũkũhagũra. Nĩ ũndũ ũcio ngwatanĩro ya andũ acio marĩ erĩ nĩ andũ maratuire cira nĩ tũcokanĩrĩre na marakĩrana. He andũ maumanĩte na marĩ erĩ gatĩna, nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ nyamũ cietagwo Pentagon. Koguo andũ acio nĩ wakĩona marĩ o andũ amwe, na ihinda rĩrĩ marauga ngwatanĩro ĩyo nĩ tũmĩcokie for a purpose that their unity today ĩrarĩ unity ya gũtigĩrĩra kĩrĩa goal ĩno nĩ ya succeed. Na erĩ hihi no mekore mabuku-inĩ matarĩ mega na mũgĩkũyũ rũciũ, no ngoiga between now na mwaka wa 2027 William no ahote kwĩ redeem, tondũ kũrĩ ũrĩa hihi ekũnyitanĩra na rũrĩrĩ rũrũ kuma ũmũthĩ nginya mahinda macio, na hihi no amahe candidate, hihi candidate macoke mone ũrĩa hihi ama treat all the way kinya kihinda kĩrĩa, na hihi mecirie ũrĩa mangĩhota kũmũ. No mũndũ ũrĩa ndona ehũra mũcumarĩ wa biũ Nĩ Raila. Nĩ kitendawili. Ũcio rĩu ũcio nĩ eherera. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, Kim, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga gĩthurano-inĩ mwaka wa 2022, andũ aya nĩ kwarĩ na discussion nyingĩ ciathiaga na mbere mũno makĩria, gwatuĩka andũ aya erĩ ti aitũ, na gũkerwo atĩrĩrĩ, "Ĩ, no tũretha ũrĩa ũtangĩtũrũma mũno, mũndũ ũkũrũma akĩhuhaga ĩna mũndũ wĩna magego na ũtarĩ na magego." Na ũngĩrora ndereti irathiĩ na mbere thĩinĩ wa nenda-inĩ itiganĩte, ta kũrĩa mũno ũkoragwo ndĩrona thĩinĩ online andũ makĩaria mũno makĩria na kuga mũndũ ũyũ ti mũceke, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ti mũhũthũ. No nĩ atĩ o kĩambĩrĩria ta rũrĩrĩ tũtiarĩ na mũndũ witũ, na nĩguo twoigaga. Mũthuri ũmwe mũgĩ augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa woyaga ngui ciake agathiĩ mũtitũ kũhitha kũhĩta mbwe akoragwo ĩkĩte ihĩtia rĩmwe rĩa kwaga kũririkana atĩ ngui na mbwe nĩ mũndũ na wa tatawe, na mahota gũkinya mũtitũ merane, "Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ amwe, ũyũ nĩwe ũtarĩ witũ." Ũgũthiĩte Ciarĩ ihĩta kũgarũrũke. Ũgũthiĩte ihĩta wĩkete Ũhĩtwo rĩu. Ũkore we nĩwe wagarũrwo na nĩwe ũrahĩtwo. Nĩ kũrĩ ngurubu cia andũ ciĩtaga ithuĩ twĩtagwo Bantu. Raila Odinga nĩ Nilot, President William Ruto nĩ Nilot. O ta ũrĩa ithuĩ twĩranaga na Merũ tũrĩ mũndũ na wa tata werĩ na nĩkĩo tũnyitanaga twĩ ta kĩrĩma, twariganĩirwo Raila Odinga na William Ruto nĩ mũndũ na wa tata we. Amwe metagwo River Lake, River Lake Nilotes, arĩa angĩ na arĩa angĩ metagwo Highlands and Plain Nilot. Eh? Koguo nao no mũndũ na mũrũ wa nyina na, na mũndũ na, mũ- na, na mũndũ wa tata we. No ũteti ningĩ tugaga ũteti nĩ interests. Ciathiĩ ciacemania nginya andũ maretanĩte thũ itahana marutithanagia wĩra hamwe. Rĩu ndũkĩrĩ wona ũgwati ta mũndũ na mũ, na mũ, na wa tatawe maramenaine interest ciao ihanane, we ũgũthiĩ ũgũthiĩ matũmairĩrie na, na rĩu rĩ mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga, you see, ũteti rĩ is an art of war. Ũteti nĩ mbara na mbara nĩ gũbangwo ĩbangagwo na nĩkĩo personally I'll keep insisting, niĩ blamaga deputy president maũndũ-inĩ maya mothe. Akĩagĩrĩirwo ne andũ aya matinacokanĩrĩra manyue thubu. Broad based government ndĩarehetwo arũme magayane indo ciĩ wika, no broad based yarehire namba ingĩ. Onawe wĩ mũgĩ waikara handũ wacirora ũguo nĩ ũkũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Then wagĩrĩirwo gwĩbanga ũmenye andũ aya manyita no ĩ ici nĩ namba marehe hamwe ĩ na andũ aya ndũire ndĩmerĩte ti shareholders, ndũire ndĩmerĩte matanaheo kĩndũ ndĩrĩambaga gũcoka haha ngaruta gabuku ngarora share ciao nĩ cigana ĩ na nĩ moka rĩu me nyũmba na to gũka nyũmba macoka maheo iturwa cigana ũna iria cina hinya. Mũndũ mũgĩ nĩ ĩkaga mathabu, tugaga mũndũ mũgĩ aroraga kabere. Aikagia maitho gabere. Kĩrĩa gĩtũmaga blame deputy president nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo eke mathabu amenye haha nĩ gwatura na rĩu mũndũ mũgĩ rĩ no amenya nyũmba nini ĩciraga no tu Oya, oya. Na kwehe gathama gũtanakĩa mũgĩũkĩra mũkarigwo ĩrathire kũ. Rĩu haha nĩ agĩrĩirwo acire ete andũ ake macire no tukũ mere, "Ei, andũ ona ta andũ tũrwaga maya mathabu, maya mathabu nĩ magĩa nduma. Rĩu ũrĩa tũgwĩka ĩno mbara nĩ tũgũ suspend, tũgũikarania na andũ aya twĩnyihĩtie no tũkĩmenyaga ũrĩa ithuĩ tũrabanga mathabu maitũ, maybe tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ." Ndiũĩ kana ndeto ĩno nĩ ĩratũ expose in another way o toguo Kĩmani aroiga, mũhecimiwa, nĩ tondũ tũcoke harĩa twacoka na Kĩmani atĩ tũigaga gũtirĩ witũ aya marĩ erĩ na tũkiuga ũguo rĩ, ta rĩu tũkĩrora mũndũ ta Raila Odinga, thengia ya akoretwo akĩgetha thirikari-inĩ icio ciothe nĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ akoretwo na majority mwena wa opposition, nĩ akoretwo arĩ na ũingĩ na hinya, mũndũ wa mũng'ethanĩro. Then ithuĩ tũrathire tũrĩ thirikari-inĩ, tũrathiĩ na hinya wa thirikari no tũrenda gũkorwo twĩhana ta twĩ opposition thĩinĩ wa thirikari na tũtirĩ na numbers, tondũ tarĩu Raila Odinga ndangĩhutĩka nĩ ũndũ wa namba iria nacio. Ah, ũndũ wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa political arena beneficiary ta rĩu gũtirĩ handũ thirikari ĩkinyaga ya gũkorwo atĩ ĩkwagĩa na igeca na njuge mũndũ ũcio wĩtagwo Raila ndũngĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ kĩrimũ kĩa politics. Raila nĩ mũndũ mũũgĩ politically na survivĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo e smart, na ũngĩmũrora nĩ akoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Ah, tiga hihi thirikari ya Kibaki tamu ya mbere mahĩtanire nĩ ũndũ wa macungwa na marigũ, no ona ikio nja ĩyo yokire arĩte mũgate nu nuthu nginya kĩbindi kĩa mũico. Na nĩ ũkuona na no arĩ mũndũ mwara hĩndĩ ya Moi. Moi akĩinũka arĩ thirikari gatagatĩ na arĩ secretary general wa kĩama, koguo athiĩte gĩake gĩkahika na akamothoma makamunywo magego, akaharũkio ngũbia akorwo nĩwe warĩ secretary general wa kĩama na akĩrĩ full minister thirikari ĩyo. No agĩcoka agĩcalculate mathabu make akĩona choice ĩrĩa Moi amahe tio angĩendire. Ũguo akĩona wega rĩ nĩ gũcinki bathi ĩno, boti ĩno ĩgĩe maĩ, ĩgirie maĩ harũrũke, athondeke mũciĩ mwerũ. Koguo nĩwe wamĩkire Kibaki president tondũ nĩwe augire Kibaki tosha. Na ũmũthĩ wecakano nĩ atĩ nĩwe ũkauga William tosha 2027. Koguo 2077 muthi William Ruto arabanki na power ya Raila politically. No Raila umenye nĩ political animal. No aikie maitho ne nĩ oraga ndũgũ ya William na Kĩrĩma. Na hihi eke mathabu make, hihi one nĩ hĩndĩ mweke wakwa wo woka, tondũ kĩrĩma gĩgathiĩ in a diverse. Koguo gĩtigathiĩ mũciĩ ũrĩkũ. Koguo haha ingĩgagatia no ngere gataga. Gatagatĩ. Koguo mathabu tũtiũĩ ũrĩa Raila arĩbanga. Wa mbere nĩ atĩ nĩ tũgweterera February arĩkanie na kĩnyang'anyĩro gĩake kĩa AU kĩrĩa gũcinda gĩtĩ kĩu nĩ very slim. No angĩaga gũcinda, Raila acoke Kenya onakorwo gĩtĩ kĩa tondũ ũmũthĩ korwo Raila nĩ very sure gĩtĩ kĩa AU gĩtikuoneka, angĩamba nginya gĩtĩ gĩkĩ gĩa Gachagua kĩa kĩa deputy. Deputy. Aneo. Gĩkĩ nĩkĩo angĩambeti nakĩo, tondũ wa mbere rĩ, handũ haikare heho-inĩ rĩ, kaba e gĩtĩ-inĩ, tondũ wa mbere we nĩetĩkĩtie mũgate to nginya wa wothe, na ũngĩkorwo wĩna No, na wĩna nuthu ya gacunjĩ. mũgate. Ũrangĩheo tothi igĩrĩ. Wĩna mũgate, na tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩtingĩeterera atĩ gĩkaihũrio February, February. twamenya vetri. Koguo ngwĩciria kĩrĩa gekawe acoka bũrũri-inĩ, gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩkaga nĩ gũkũbatara William kũmũiga bampa wega, tondũ nake nĩ wamenya ti mũndũ mũhũthũ, nĩ mũhũthĩri wa tũindo. Koguo nĩ ũkũbatara kũiga Raila ũrĩa endaga, ũmũrore wega biũ, na ũcoke ũmũnengere ngerenwa njega, nĩgetha akorwo akĩmenya ona akiuga nĩwe nĩ mũhũnu we. Mũhũnu wega, nĩ mũrore. Nĩ mũhũnu wega, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria, kĩrĩa gĩkagiria Raila kũrũgama gĩtĩ nĩ ũrĩa William Ruto ekũmũiga kinya gaturumo ga kũrĩkĩrĩria tamu, na nĩgetha agakorwo nĩwe wĩ podium akiuga, "Ruto tosha." Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgambo ũcio rĩrĩa akarekia, mbara nene ya William nĩ ĩgahũthahũtha, tondũ ũkĩmenye nĩ atĩ Raila nĩ atĩ ona angĩregwo kũrĩa kũngĩ, he constituency yake ĩtagwo Nyanza and especially Luo Nyanza, ĩrĩa eraga direction tũgũthiĩ ũũ, na ĩrĩa ndĩreciria ona ĩngĩmũkararia ndĩkamũkararia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 20%. Koguo 80 no ĩtĩrĩre gĩkabũ kĩa kĩa William. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndakahota gũcommand Western ihinda rĩrĩ Ruto atarĩ, William no, Odinga atarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa president, nĩ magakorwo na wĩyathi kidogo. Koguo acio nĩ magetuĩra cira kũrĩa megũthiĩ, na gũkũbatarania nũ kũhota gũkorwo makĩona ũgũkua manto yao going forward, tondũ nĩ atĩ kuga Raila ndagakorwo thĩinĩ wa ithandũkũ gĩthurano kĩroka kĩrauga in politics nĩ ta mũndũ wathiĩ rita Retire. wathiĩ retire. Koguo Western community nĩ ĩgakorwo na ihinda rĩao rĩa gwĩciria, ithuĩ na ithuĩ ũteti witũ tũkũũtwara kũ going forward, na tũkwenda kwamba kĩondo gitũ now. Koguo acio nĩ ngũmatigwo, tondũ for the first time Western ndũkweterera atĩ yothe nĩ ĩgathiĩ kwa William kana yothe nĩ ĩkauma William na Ruto Thutha. Thutha. William na Raila Na thutha. Raila thutha. Na ndĩkĩrĩre na kuga atĩ kũrĩa hihi ũcemu wa Raila ũtagũkua na ihenya nĩ kũrĩa gĩtarũ kĩa Mombatha. Kũu ndũgũ yake na no ĩkorwo ĩgĩtigara na gũkorwo arehete Joho thirikari-inĩ hau, nĩ nguona no mathabu make mega ma ũteti. Na ndĩkiuge atĩ wa ũhoro wa na hau tũgũthiĩ mahina nĩ gũkũbatarania no ũguo mũthuri auga atĩ andũ a nyina ũmwe, andũ a tatawe, ũguo kĩũndũ kĩu wahota kuona gĩkĩrehe politics-inĩ. Oh, yeah. Ahota kuona hihi Bantu magĩciria ũndũ ũngĩ. Ndikwenda kuga na kũngĩthiĩ, no politics can change in the midway, either way. Tukĩmũrĩka maybe ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩrĩa, tondũ thaa ici rũciũ rũtironeka ta ta rũramenyeka ũrĩa rũgakorwo rũhana kim igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩa rĩgũtuo nĩ Senate ũmũthĩ na rũciũ. Rũciũ rwa kĩrĩma na ciaca cia kĩrĩma ciahota gũcenjia na njĩra nene mũno makĩria. For now William Ruto 2022 oĩ nĩwe kingpin, ke tuge ũguo, tondũ nginya Gachagua nĩ augĩte ũguo. Ona ti ũyũ nĩwe warĩ. Niwe warĩ kingpin wa Mount Kenya, but the way things are right now, Gachagua nĩ agarũrĩte ndeto ĩyo na njĩra nene mũno makĩria. Niwe wĩna majority compared ũngĩtwara William na Gachagua kĩrĩma, Gachagua nĩ akũiguĩka makĩria. Then nĩ kũrĩ na ndereti no arehe Mudavadi, ona ko ti Mudavadi. Mũndũ ũrĩa ekũrehe rĩ, nĩ ũrona ta ekũhota gũ convince andũ 2027 tũthiĩ ta ũrĩa ndahotire kũma convince 2022? Wa mbere, reke tuge atĩrĩrĩ, Mũheshi nĩ arehe a very important angle ya siasa, atĩ Raila Odinga is a political animal with animal instincts. Animal instinct nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩroraga ũguo ĩkona haha ũguo gwatura, harĩa nĩho hena, haha nĩho ingĩgũtha momore njũre tondũ nĩ kweha. Ndĩciragia ũndũ ũngĩ. Raila Odinga no arore ũguo one rĩu haha niĩ Ngai nĩ ahe Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩamenana na William Ruto, na tondũ rũciũ kĩaga gũgathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, gwetha mũthuri ũyũ ona tũmũhũrĩte ĩ, ndĩmwĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩaku kĩa deputy ndĩrenda gũkũhe tamu ya kerĩ, assuming nĩ egũcokio na magoti na nĩ survive through pain, tondũ tuge atĩrĩrĩ, Deputy President Gachagua angĩcokio nĩ magoti rĩ, na mage kũiguithania rĩ, ekũdragwo through pain ĩrĩa President William Ruto adragĩirwo nĩ President Kenyatta, kũimagwo wĩra, kũimagwo ndege, kũimagwo budget, right? No na kũirwo na kũnyararwo nĩ anini ake. Ũndũ ũcio ũrĩa ũgwĩka rĩ, njĩra ĩmwe nĩ atĩ ũkũmũnengera kĩrĩma gĩothe, na to Gĩkũyũ, ekũiguĩrĩrwo tha nginya nĩ andũ a Meru na nginya andũ a Tharaka Nithi na Embu. Ũguo nĩ kuga na Gĩkũyũ gĩothe kĩa rũgũrũ. Ũguo nĩ kuga then President William Ruto indirectly ekũnengera Gachagua the entire Mount Kenya as a gift kana ya kũmũrĩha nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ruothe kũmũgereria. That's number one. Angĩka ũguo rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Mount Kenya othe nĩ yanyitana na onao nĩ kũria Gachagua watũcokia kũrĩa tũratũire na ruo nĩkĩ? Ũguo nĩ ĩkarega gũcoka kũrĩ ũ? Kũrĩ Ruto. Kũrĩ Ruto, ĩgathiĩ kũ kũngĩ. Then ĩyo nĩ opportunity kũrĩ Odinga. Odinga no uge rĩu rĩ, gĩkũyũ gĩkĩ kĩahete mirioni 1 na ndacindirwo na 230, na andũ akwa marĩ oho na Western, no nyingĩre ndĩmathogothanie hanini na Coast na Kalonzo arĩ oho, ingĩhota kũmaiguithia Kalonzo na Gachagua maikare hamwe rĩ, gĩkĩ gĩtĩ ndoya rĩngĩ eke atĩa 2027? That's one scenario. Scenario two, which is what ngwĩciria president, tondũ mĩthako ya siasa ndĩmũremaga, ekuoya nĩ kwĩra andũ a kĩrĩma gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩanyu, na inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheire kura ici mwaheire, na niĩ ndirarĩ na ũru na inyuĩ, niĩ ũru ndĩrarĩ na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nayo mbara nĩ twarĩkia na nĩ twarũa oe mũndũ. Then the question is, no angĩoya amũteithie kũ recapture kĩrĩma? Right, okay, ndirĩ na ũru na Na the choices iria ciĩho on the ndirĩ na table nĩ ũru ikũhota. Na nyambe njuge ndirĩ na ũru na Kang'ata wa Marũa. No onawe reke ngũrie na ũndekere nĩ kũria kĩũria Niĩ nĩ gĩkĩ. Gavana wakwa ũrarĩrĩria. No wega, nĩkĩo ndĩrakũria. Nĩ gũcokia. Gavana waku no aikũrũke gwitũ na Ikuru aconvince Gĩkũyũ gĩcoke kũrĩ Ruto? No athiĩ Kĩrĩnyaga aconvince Gĩkũyũ gĩcoke kũrĩ Ruto? No athiĩ Mĩrũ arie na Mĩrũ macoke kũrĩ Ruto? In my opinion and honest opinion, he can't. Ndarĩ na clout ĩrĩa ĩrabatarĩka ya mũndũ ũngĩ salvage chances cia Ruto acicokie. Ona no ahote gũconvince ambunge othe 87 arĩa elected maikare thutha wake. Nĩwe wĩna kĩũga kĩrĩa kĩnene kũrĩ ambunge acio othe, atĩ ũngĩmakompe ũmũthĩ, ũngĩmatwara Nairobi, ũtware Mũheci Gakuya na gavana maikare haha, no ũngĩthikĩrĩrio. Then in that case, mangĩhe Kang'ata, he can as well consider Mount Kenya ndarĩ na wĩra wayo. Koguo gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrabatara mũndũ wĩna twĩtaga political aura kana oomph, atĩ arũgama ũguo stadium ya Ruiru, andũ othe mauma thoko nĩ mekũhinga moke gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria mũtongoria akĩaria, na amere andũ aitũ, ĩhĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ o gitũ na nĩ twaheo, na niĩ nĩ ndaheo wĩra wahetwo mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Gachagua wa gũthiĩ gũtigĩrĩra mbei ya kahũa nĩ njega, mbei ya macani nĩ njega, mbei ya iria nĩ njega, na hei mĩeri 6 mũkanjũria kĩũria yangĩthiĩ thutha wa mwaka mbei ya mbei icio ciothe ciagĩre. Angiuga nĩ ndĩranyitanire na atongoria othe a kuma Central na tũrauga Mau Mau yanjie gwakwo na yanjie gwakwo rĩ, andũ makoria Ruto kĩ? Angĩthiĩ Auge ona bara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ nginya Marwa nĩ yarĩka rĩ, na ona rĩngĩ nĩ yongererwo ĩgĩkinye Nyĩrĩ rĩ, mbara ĩkauma kũ? Andũ moragia maũndũ mao magĩrĩre na matikahinyĩrĩrio. Andũ a Gĩkomba na andũ arĩa Mũheci atongoragia makoretwo makĩmomorerwo na andũ ĩ, mũndũ ũrĩa ũgũcagũrwo angĩikara thĩ nao na amethere recourse ya mathĩna marĩa menamo rĩ, andũ a Mũthurwo na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, ahũri a biacara a Nairobi rĩ, a Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ maikare thĩ na president macokie ndũgũ ĩrĩa marĩ nayo nginya makĩmũthĩnjĩra mbũri na makĩruta indo ciao nĩguo mamũtue president rĩ, kũngĩcagũrwo mũndũ ũkũhota gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, gĩkuũ no amenya nĩ gĩkũnina mbara. In my opinion, that would be the best route. President harĩ andũ aya mefrontĩte, wa mbere ambe amenye Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ ona kĩamũcagũrire ona guca kwĩrwo nĩ Uhuru tiganai na mũndũ ũyũ, na gĩkiuga ĩhĩ nĩ kwarĩ na kĩrĩko atĩ we nĩ ũkatigĩra mũthuri ũkĩ gĩtĩ nĩ ũndũ wa support ĩrĩa akũheire. Tondũ Gĩkũyũ nĩ honorable community, then my opinion and advice, return the honor to them. But then mũndũ ũrĩa mũkũhe gĩtĩ gĩkĩ, mũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa mũrahe gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũndũ ũngĩhota. And then kũrĩ concept ya Gen Z, na ona Gĩkũyũ kĩrĩ ona Gen Z, by the way, nĩ waingĩ tondũ ona namba no ithuĩ tũkĩrĩ aingĩ. President Ruto nĩ arabatara deputy president ũngĩhota gũikaria Gen Z thĩ na amere ici nĩcio project na programs iria twĩ nacio cianyu, ona athondekerwo special programs cia gũikara thĩ na atongoria aya tũronire magĩtongoria rika rĩrĩ inini, makarehe mbara, makauga ũrĩa marenda, maikare thĩ nao. Then mũndũ wothe, nĩkĩo niĩ na ndinoka gũkũ kũhũrĩra mũndũ ndebe, ko ndũrio ingiuga gĩtĩ gĩkĩ gĩcokio Mount Kenya na kĩheo Ndĩndĩ wa Nyoro. Wa mbere nĩ mwanake, nĩ ekũhota gũikara na rika rĩrĩ inini thĩ na nĩ ekũhota kũrĩonia maya nĩmo maũndũ marĩa tũramwĩkĩra twĩ ta thirikari. Njamba ĩyo nĩ tuonire ĩgĩtindĩkana na Uhuru wa Kenyatta na tũkĩona nĩ njamba mena Rigathĩ wa Gachagua. Wa gatatũ nĩ atĩ arĩa angĩ othe rĩrĩa maraugire mbara ĩno nĩ tũkũmĩrwa ona ya mũciĩ, nĩ araregire kũmĩrwa. Ona Gachagua nĩ ndaiguire akĩmwĩta gentleman, and this is a gentleman. In fact, woni wakwa nĩ atĩ Ndindi Nyoro kwaga gũikia kura ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua, it's a blessing to the president. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ curse. Nĩ blessing in this sense atĩ Gĩkũyũ gĩtirĩ na mbara nake, na nĩkĩo ũyũ nĩ mwana witũ, no ona kwĩ mbara nĩ araregire kũhũra mũrũ wa nyina. In that sense then, ũngĩmũtongoria mũtue nĩwe battalion leader na nĩwe wathiĩ gũtongoria mbunge arĩa angĩ othe na macoke Mount Kenya rĩ, nĩ ekũhota kũgĩa na acceptance kũrĩ andũ. But then the question is, Mũheci no ũngĩtwĩra kana tandũ nĩ kĩmwana kĩnini kana nĩ mũndũ mangĩcokanĩrĩra thutha wake na mamwĩre ona ũrĩ mũnini kĩndũ twakũhoya nĩ atĩ ndũga no ũtũtũme no ndũgeke atĩa, ndũgatũrume. Ndũgatũrume. Thank you. Nĩ wega tũgũcokeria na mheshimiwa nĩ egũtũhe mũhwa wake hau igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo tũkwamba gũikĩria, na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihĩte ndeto ĩno na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Senate. Koguo ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa